Muthidauma Nibs College ya Ruiru. Na nidagitiga mesawa. Na hindi mareka igeranio cia NEC. Na mageka ingi ciitagwo cia ICM. Ngeithi nyingi. Tugaciamukira. Nice to see you looking good kama kawaida. Thank you. Arutwo marĩakwo no wega. No marathoma. Okay. Karibu sana ciũria twĩna nyingĩ mũno. Ndika tuciambĩrĩria o rĩu. Twambĩrĩrie o rĩu gwĩtene. Gĩkĩ nĩ kĩraihu mũno ngĩgĩthoma kahora ngĩgĩtaũraga kahora. Aruga auntie, I need your advice. I met a guy ndacemania na kijana tukiendana mũno no ena mwana ona ni ndina mwana na akĩnjĩra holiday rĩ ndĩmũtwarĩre mwana wakwa nĩgetha mathiĩ makabond maikare hamwe makabond makimenyanaga wega na insist ngĩmũtwarĩra mwana. Mũthenya wa Sunday ndathire kũmona marĩ othe hamwe ngĩonaga mwana wakwa ngĩkora nyũmba ya mwana kĩoyo kana ya mũthuri nĩ ya room 5 bedroom nĩ ya 5 bedroom na tũgĩtinda wega mũthenya mũgima no gwakinya kahwainĩ ngĩona gatoni yake rĩ ndĩkoragwo ihana ũrĩa anjaragĩria toni yake gũkũ mũciĩ rĩ toni yake sipoa araria anĩrĩire na kana taranguthukira ndonire hũthagĩra white bed sheets na ngĩciara rĩ nĩ aranguthukira nginya ũrĩa ngũkorwo ngĩciga wega niĩ hakwa ndiendaga gũkorwo sipendi kushautiwa sipendi kushautiwa na sikumwonyesha nimejam so ngĩkira wega weekend igĩthira Monday ngiuma na ngĩthiĩ wĩra koguo araire kũu ngwĩciria na nĩgwĩcokire kĩnyandĩkĩra SMS akĩnjũria are you mad at me kaĩ ndakarĩire no niĩ ndiamũcokeirie hĩndĩ tondũ ndiamĩonete na oragio ũguo tondũ ndakinya wĩra-inĩ ndiakorirwo ndamũka ndiamwĩrire ndakinya wĩra-inĩ thutha ũcio nĩguo ndacokire ngĩmũhũrĩra no ndoire thimũ. Next ngĩmwandĩkĩra SMS na ngĩmwĩra I come in peace ndĩroka ndĩna thayũ na ndĩrakenio mũno nĩ maũndũ marĩa ũranjĩkĩra na mwana wakwa kĩndũ itarenda no environment ya gũkorwo nĩ ũranjarĩria na mũgambo ũrĩ igũrũ kũngũthũkĩra tigwo kwagĩra gĩtĩo but I respect you no kĩrĩa itarenda nĩ toni ĩrĩ igũrũ ndarenda gũcautirwo na hanini na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ndanjarĩirie ndiramwandĩkire SMS mũthenya wa ira ndiramũria ũrĩa ahana na mwana hana atĩa ndananjokeria ndirabotirwo kũhũra thimũ na thimũ ya sister yake tondũ sister yake nĩ arahete twana kũu na sister yake aranjĩrire mtoto ako sawa sasa nifanye nini? Okay, hena tumaundu turoka thĩinĩ wa relationship ino tumaundu tuingĩma wa mbere rĩ andũ aya rĩ nĩ ta maranyitithanio nĩ kũgĩa na similarity kana maundu mahanaine. Undu wa mbere rĩ nĩ twarauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna mwana na kena mwana koguo rĩ makahana ta marendana nĩ ũndũ wa ciana na wendo rĩ ndũngĩtuĩka atĩ no wende mũndũ ũyũ tondũ ena mwana nawe wĩna mwana wendo nĩ makĩria moguo wendo mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ mwangĩra thĩinĩ wa relationship tondũ mwĩna maũndũ mahanaine ũyũ nĩ mũte na ũyũ nĩ mũte ũyũ ena mwana na ũyũ ndarĩ na mwana. Haya ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ aradate mwanake tũngiuga na gĩthũngũ like in quotes very perfect na arũme aya atheru rĩ he ũndũ makoragwo mathiaga ũguo makahana ta marĩ hinya mũno kũdate mũndũrũme wa kawaida rĩ mũndũrũme dateable nĩ mũndũrũme kaingĩ ũtarahota nĩ mũtheru no ti mũtheru 100% hena kaũndũ ati no ũingĩre kwa mũndũrũme rĩu ũyũ nĩ ũrĩa wa kawaida ũingĩre kwa mũndũrũme wa kawaida mwanake wa kawaida ũthiĩ ũkore gĩkombe kĩ metha-inĩ na harĩ kĩngĩ gĩthĩ wa metha ũcoke ũthiĩ ũkore haha hena thogithi ha mũrango-inĩ na nĩ harĩ ĩngĩ ĩhakuhĩ harĩa ũrĩrĩ-inĩ na nĩ cia nyina ũmwe ucio ni mwanake wa kawaida no ucio mwanake ni dateable na mwanake ucio ri that can be a sure bet tondu nĩ rĩu ũcio nĩ arona bata wa mũtumia na nĩ aka appreciate wa mũtumia agoka gwĩka kũmũthondeka oke na mũcenjie oke na mũtherie harĩ mũndũrũme wa kawaida dateable abataire gũikara ũyũ rĩ mũndũrũme rĩu nake ũtarĩ dateable rĩ nĩ mũndũrũme rĩu ũyũ very perfect mũtheru waingĩra kwa mwanake wakora macuka ma white wakora tauro cia white wakora nginya kũrĩa aigaga tũindo mũndũrũme ũcio reke ngũria kũmũkenia ũhana ta mũirĩtu ũradate nĩ hinya mũno tondũ hatirĩ na kaũndũ kerũ wa mũrehere hatirĩ kaũndũ kerũ wa mũrehera ndokaga kona we ona woka ta kũmũhaka
giko tondu ndaigua nginya bedsheet kuri uria arenda ciarwo cia white mundurume utari dateable ndirenda kuga ni red flag no ta red flag no ndirakwira mundurume mwanake ugikamuiga wega ri ugutengera uguthie mikuru na miambato hari arumeri kana hari anakeri tondu twari uhoro wa youth hari anakeri hari mwanake dateable mwanake dateable ni uyu uroneka tatari mutheru muno uyu nagatithio hando mwanake ukuingira ukore gikombe kia hwairi ndaneheria metha-ini na ndakwira atiriri ukore atiriri hena tumaundu tuingi muno ena bairo metha iguru na no akorwo ringi na bairo ingi na kuria riko uguo mundurume uroneka ti mutheru ri ucio ni mundurume dateable na ni mwanake ungihikia ungikuhikia no uyu wa macuka ma white ri uyu reke ngwire uyu ugikamukenia na agigathura mundu wa kuhikia uyu ni aguikaranga tondu ni mwanake mutheru muno na ni mwanake very perfect na nikio riu ri can you imagine ura date mwanake agacoka handu hothi umwaragire uriri ni uyu urakuonia uri uriri waragwo aige rura hau akwire ndukanakerie maciti maya haha rura ruru ndaiga riu nikio mwiri tu arona kwina hinya muno na no igwa no mwanake ungi tondu no igwa ndarenda kuhoneka perfection yake ndirenda kweherio arakoma nginya mwiri tu na no Gen Z matiendaga gucautirwo Gen Z akwiraga atiriri mimi usinishautie mimi niona riu ati ukimwarira uriri arakwira ndugakiria ndugekiona acautire nginya akuhe neiba maigue koguo mwiri tu uyu ri angikonda kuhotana na gucautirwo kuu ri eherie tene wa tene tondu mwanake uyu ni aroneka ni perfect in quotes tondu gutikire mundu perfect na no one mundu raigira nyumba yake ri tari intruder na no igwa ena ciana koguo no kuhotekeke gitumi kia mutumia uri ungi nake guthie ri ndari na perfection ire mwanake uyu arenda umwire tu ni amenya atiriri ona adeti na yagerura kwa ruriri kana ekagira mwanake uyu akwenda ri no wage gukamusatisfy tondu ni mwanake uroneka ni aria ndirauga undateable mundurume wa kawaida he undu agirirwo ni guikara he undu mutumia ukaa kumuthondeka na kumutheria riu andu acio no marugaga irio ta cia chef we ugithi kuruga cia kuegwa kona atari mathogothanio kwa munyakari anake acio ti aingi koguo hena chances ya iritu gukihika tondu ni anini muno acio monekaga me perfect but they are very undateable so esirie kana ni guthi na mbere na rugendo ruru rwa gucautirwo kana ndaguthi na mbere o riu gwetene haya tugicoka ni ngwenda kuria kiuria kiho kirahutania na hau uhoro wigie ciana uyu ni muiretu na mwanake muiretu ena mwana na mwanake ena mwana makidetire tugicoka no nyende ukorwo kinjira ne stage iriku mundu ina mwana fati gutwara mwana kuri mwendwa wake yes ndanyita alright mitaboni ya kameme kayo kamwe koroi na kiuria giothe tuna antitrophenol nigetha koroi guteithiriria wega we thiini wa relationship yaku mwanake muiretu ekadukana kugia namba itu SMS ni 20014 na kamwe tutete bureki kidogo nyabe goririkanie ati kono na thumburo ni nyenje gwaku mucii kana riko kana kwena thuya kana kwena tabitu ge otu athe wendo kama keto pambana 40WG haha guteithia ino ni dawa njega muno horani kuma koregwa Truvet Technosystems Limited na pambana 40WG ni dawa ikora ikihukia tutambi kaimana tugathira ogia fiu ino hoti wakorwo ikiguciriria wega tutambi tutu kuma kuria turehitha igaturaga tuothe ne hor ikorwo igituraga wona ya hutania na tura fatana gramu o igere peke yake hari o lita ya mai na dawa ni very safe ni njega muno nditigakihera kiuru ndiguthukagira maitho na kana maniuro kana ngothi yaku ni tondu wakorwo kana ikorwo ni ugumirwo ni ngungu ni nyingi tukania gramu 10 cia pambana 40WG na lita kuma imwe ginya ithano cia mai ucoke uhuhere wega ginya koria gatagati ka frame cia gitanda joints koguothe ginya mathanduku na thingoni na cabinet gutigirira ati tutambi tuothe hamwe na ngungu ni cia korwo cia thira kaimana wakinya haria dukaine dawa ino ya pambana 40WG ukomina na gramu 10 gramu 20 40 igana magana meri na gramu magana mana thini wa Agrovet oil the ungenda horo makiria namba ya thimu neno 0740 333 0740 333 kana hau mwisho ucenjie wikire 8 kana 9 yoke 0740 333 kana 0740 333 339
Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School. Thukuru wa Lizzie Wanyoike Preparatory ne thukuru foundation yaguo ni holistic development, kuria mwanare na chance ya academic excellence na chance to develop non-academic abilities na laying a foundation for lifelong learning. Gutuhotivia kwa achieve such a holistic development, irathi citu itikiragia ciana 25. Goko Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School, we promise you a balanced diet, individualized attention to your child, clean and safe environment that creates a home away from home. Our school transport eoparetaga Route Star, Kasarani, Mirema, Kahawa West, Kiamobi, Jacaranda Estates, Maziwa, Kamete Kona, Oginyagia Kirigiti. January admissions neirathie na mbere. Tuhurire thimo 0113228064 kana utucerere Lizzie Wanyoike Preparatory School thutha wa NIPS Technical College. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Wewe kama mwenye biashara, hebu fikiria, you're minding your own business kwa duka yako, then mama fulani anaingia hapo na makarao na vishindo akipiga nduru, analia, ameniuzia waya bofu, zimechoma nyumba yangu, kamata yeye. Hata humkumbuki na hujua anaongea mambo gani, all because haukuangalia quality ya waya zile unauzia customers. Usidanganywe, epuka nuksi. Substandard cables are very dangerous. Tahadhari, insist on only buying genuine East African cables. You can put your trust in our over 50 years experience in making safe, reliable and quality cables. To verify your cable, scratch and SMS the verification code on the label to the number provided. Kumbuka, Wayambovu, Maisha Mbovu. East African Cables. Total peace of mind. Na Jumamosi na tariki 29 Kameme Kamegena Kameme TV turakonegelia mugithi kuma kuria mwena wa Rwai hare hetagwo Rwai Gardens ukoshemani na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge wake wakohihwa murio mena DJ Caris 254 wene mwaga wakoro umagareti wega ni Grayson Whiskey na ne wakoro kiamukire hewa nyige kuma kuria kwa Grayson Whiskey Black odomwe na Grayson Whiskey Gold oyo mwaga wamukire kwetukira Kameme kama igodomwe na Kameme TV sato ino iroka Nĩ thaa 11 na dakika 39 mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ duka-inĩ etia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Alright, na mabuni maya ma Christmas username properties maraendera kana marada gukoro magegotwa landlord we ukorogo wina hado haku igira thini wa plot kana username Christmas eno wigire na mweke ukoro kihotanira brot thini wa grand prize wigotire brot yaku mwena wa Delight na Ikuru mugodo hutetie farafara ya Rogai na no ndagika o 20 peke yake kuma taoni nene beine shilingi 650,000 650,000 Kenya shillings peke yake. Title deed ya kuna umione thutha wa thiko 30 na username ni makoretwo makihana title deeds makiria ma 21 kuri a Kenya na makoro mena project cia kira 90 more than 92 projects iria nacio 19 hari project icio ciothe cie kuri mwena wa Naikuru ukotwarwo thiini wa mugoda uyu muthenya wa umothe ni site visit no ngenda guthie site visit andika SMS wandike kiugo mugoda utume kuri 20321 wandike mugoda utume kuri 20321 kana hore na beno ya thimo 0725 0000222 0725 Christmas ya shamba ni tamu na username Kameme kayukamu tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme kayo kamoinge simply the best. No kameme kameme kayo kamoinge
Alright, twenda kamirongo ere mitamoni ya kamemeka yo kamgetu na anti-truthena na anti-haina kiuria kige. Oya tuwetere tuna dikore thoma. Aratu nate makoto makidate mieri etandatu makenete muno arauga andikite we have been dating happily for 6 months. Noni ndaro na mauru tamaratathi wega, it's not working. Dina maundu maigano na ngoretwo ngirorera. Gwici oine mwanake kauga kairetu gakari gakoro kena mood muno na akona hasira mingi sana. Something small ana jump kila wakati, hataki correction. Ndenda ukoro akirogwa on hanini na aoka gwakwa ndenda guteithia on hanini indo ndenda guthambia aikara gorogwa aciroreire agacoka akauga tuona twarikie kana ona aikara gwakwa agacoka agathie ataguteithia ona hanini ndenda kumuhikia ndorona maundu makwa tamata guthie we kana ndogo ino tete guthie na mbere gwika atia ri muritu ucio ri hau atarenda correction ri hau hena mahitia no ukorwo urahikia date mundu ucio ri akorwo na maundu make na nduramenya maundu psychological nuko oka hari we ri no nginya we ni arionagia moods na githungu tuga projection nuko guo ri ari go projectagira mathina make ma psychological make no akorwo ni mundu tari muhonu thini wa previous breakup akorwo ringiri aratigirwo ndanahona na ni mweana ru matuguta mothe moriekirwo ni ex wake ri agakurehera na mundu wothe murakaruka na wina maundu make maramugia hakiri-ini ri undu wothe ukoragwo uri trigger ona ungimugeithia no kwaririe uru ono ngimu correct no akwaririe uru ti kwenda gwake ni maundu maria maramugia no riu ri ndubataire ku date mundu tocio umukiriririe wambiririe kuga atiriri atihire kende muiguire thai tondu ni maundu make maramugia onake ni agukugia na very soon ona we ni mukuhanana nake tondu ona we riu nona ni wagia na stress ukwambiriria riu ningi kugia na matuguta mangi na marakara mangi koguo mukurwara muri inyueri ukikona mundu ena anga icio ciri kana marakara maingi muno na ni kudate muradate ri mundu ucio ndukagerie kumucenjia no mwire atiriri ikoguo ito ni ndona he maundu marakugia ri thiucarie counselor mwarie nake no ndukagerie kumuteithio hana ta mwendwa wake tondu nduhota na ndukamukiriririe tondu wamukiriria uge ati ni agucenjia ni thora muiguira maundu macio mothe no magacoka magucokerere riu ri ndinetekania nake ati no age kuhikia mundu tondu ni ukaga gwake akaga guthambia indo tondu riri angiko muiritu ni aroka gwaku na dana thambia indo ri iyo ti qualification yake hakwaga kumuhikia tondu riri muiritu ura date ri ndagirirwo ni guka kuruta wira wa mutumia thini wa nyumba yaku tondu muiritu ucio ri ti mukaguo mutihikanetie koguo ndubataire kuya muiritu tondu ni oka dating ri umutwe mama fua umutwe niwe okuruga ku umutwe niwe kila kindu ati nigetha qualify asa undu ria hihi angitiga kumuhikira ri ni undu wa matuguta mayenamo na hihi ndaretikira gukorektwo itondu mundu tangirika mahitia make ri uyu ni red flag nene muno tondu thini wa relationship no nginya mukorwo mukiguana no angikon ati tondu ndarathambia indo ri wethambiria indo no korwo ni urenda aguthambiria indo ri muhikie nigetha thambagia indo ndingena mbere no urethambagiria ona mbere no urethambagiria uhoro wi wanake ku date ati mieri 3 riu no agia na mutumia wa guguthambiria indo na ndumuhikitie ri aca airitu ni marege nduetikire gutuika ati worithia gwake ugeka general cleaning urutage dust ona kuria kundu kungi ukamikira karatathi wacoka ukoya pani ugekira bagi ati nigetha ukamurugire cabaci airitu mutigetikire uguo okorwo ndakuhikitie ri tigana mawira manyu manyumba nayo ti qualification ya kuga ndungihikia mundu muhikie ni agukurugira na ekyo rio rendeke alright hekyo tugotigete na haria mbere no akamwire tukinyete honya be ngoririkanie kono na thumburo wega ni nyenje gwa kumushika na thuya kana tutambi hena dawa ya guteithia iretwo Pambana 40WG dawa horani kuma koregwa Truvet Techno Systems Limited ni dawa njega muno ili ikorekani na tutambi kaimana oyekona gwa meirwo muno hine gogoni okorogetukania dawa eno gram
gramu 10 ino ya pambana 40 wg na lita gatagatĩ ka lita 1 nginya 5 cia maĩ ucoke uhure wega kũrĩa guothe ona kwĩna tũmĩa tũka kũrĩa frame-inĩ mĩrango-inĩ ũkorwo ũkĩhũra wega na wakinya harĩa nduka-inĩ dawa ino ya pambana 40 wg ũkũmĩna na gramu 10 gramu 24 igana gramu 200 gramu 400 na ũngĩenda ũhoro makĩria hũra 0740 333 0740 333 ningĩ no cenjia namba wĩkĩre harĩa mũico wĩkĩre 8 kana 9 yoke 0740 333 kana 339 hau mũico hekĩrĩ tumana kĩona harĩa mbere kia mũirĩtu ũrĩa wĩna kana na mwanake wĩna kana marandĩtaga na hekĩrĩ ngwendaga tũmũrĩke we wĩ mũirĩtu kana mũirĩtu ena kana kana mwanake wĩna kana nĩ level ĩrĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩkinya nĩgetha ciana ikorwo nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa relationship ĩno atĩ mũirĩtu nĩ arehere mwanake kana gake nĩgetha wonie mwana waku mwana wa mwendwa waku kana mwendwa waku ni mubataire gukorwo muthiangite karugendo thiini wa dating nginya relationship yo ri ikagĩa na mĩri tondu andu aingĩ ri makidate relationship ndikoragwo ina mĩri na ndikoragwo ina muthingi mwega koguo hindi ria mwa spend time ri na riu ni ambiriria kuonania matawa ati no ithie to the next level no ithie ringi kuri aciari kana no yambiririe gugithie kanitha-ini ukorwo muri a kanitha hindi yo nirio riu mwagirirwo ni ku introduce mwana waku mwendwa waku mwana ri ndagĩrĩirwo nĩ kũ-introduce mũndũ ũrĩa ũradate angĩkorwo relationship yo ndĩrĩ na mĩri tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio wa mũ-introduce kũrĩ mwendwa waku rĩ relationship yo ngĩthiĩ ũguo ĩ-break rĩ mwana gũtũra akũragia atĩrĩrĩ no ũrĩa wa introduce rĩ ũkĩnjĩra nĩ baba rĩ kana nĩ aniko rĩ athire kũ na ningĩ ũngĩkarehe mũndũ ũngĩ mu introduce mwana waku rĩ mwana ũcio no amũiga emotional instability tondu ona rĩu nĩ aririgagwo atĩrĩrĩ maniko maya nĩ maingĩhire mũno na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ mũthoni nĩ gũtheka aratheka nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ ũngĩenda wega rĩ tiga angĩkorwo wĩna mwana rĩ tiga kũrehe mũndũ ũyũ mũrandĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku tondu nĩ ũkũrehia aingĩ mũno tondu dating nĩ interview ũkũrehe ũyũ mwana ũcio ndagĩka mũico nĩ akamũria atĩrĩrĩ ĩkai mamu kana dadi kaũrarehe andũ aingĩ atĩa gũkũ mwana ndakorio mwendwa waku angĩkorwo nĩ mĩeri ya mbere thĩinĩ wa dating no wathiĩ ũguo rĩngĩ wona nĩ akinya mwaka na nĩ anjia kũgĩa na mĩrĩ mũ introduce mwana ũyũ rĩ ndũkambĩrĩrie kũmwĩra atĩrĩrĩ okorwo tithe atĩ ũyũ nĩ baba guo wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta dadi wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta baba wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta baba ũcio tithe amba wĩre mwana atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrata witũ relationship yakwa yagĩa na mĩri rĩ na mahikania rĩ mwana ũcio mwĩre atĩrĩrĩ no ũkĩmwĩtage baba no wambĩrĩria kũrehe o mũndũ ũkamwĩta baba mwana ũcio agwĩta baba andũ aingĩ mũno na rĩrĩa ũkamũrehera ũngĩ ona nĩ agakwĩra atĩrĩrĩ ndikũmwĩta baba tondũ ũndehere aingĩ mũno hana baba last week kwĩna mababa maingĩ tũmababa kwĩna tũmamu tũingĩ ũrandehera niĩ ndikũmwĩta mam okay tugocokia kithutha kahinda gatarĩ kũraya nĩ mũndũ rauga anti tafadhali tusaidie angalia about boyfriends arĩa moka kwa girlfriend na makaregera kuo aya kiria yako ikora ina kiria twarekere kwetu kura 200142 Trufena aikora ina kaundu kana guthumbura wita mwanake wita muiritu muno horogie relationships nyandikira kana twarekere kwetu kura 200142 toginya twandikira ritwa rĩaku nake anti Trufena yokora kirade twayo nigetha onawe ugiteithe kwe 200114 ni namba itu ya SMS. Driving School and Computer College kugerera Petans Usalama Foundation ni turakuririkania ati we na aria wendete ni murabatarania muno na nikio turatamburukia ndumiriri yo huthiri mwega wa barabara kwa muhiano tugatwarithia ngari unyuite njohi kinyaniria kiroto giaku gia gutuika ndereva njorua na kwiyandikithia umuthi Petans Driving School and Computer College tucerere Kiambu Town Petans Plaza Githunguri Ruaka Gacie Githurai 45 Kasarani Mweki Santon Kayole na Ikuru ni Sokoni Plaza Nyahururu Olkalao Eldoret Nyeri na Koge Koigi Dimone 0705050504 Facebook ni Petans Driving School and Computer College Kenya. Are you ready? Gũkũngũĩra miaka 25 ya Safaricom na kwĩhotanĩra o mũthenya o kiumia na o mweri
Shangwe at 25 iri haha. Thiĩ na mbere kũhũthĩra raini ya Safaricom wongerere entry points ciaku. Kũmenya maingĩ nĩ rũciinĩ tũkerahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme. Kayo ka mũingĩ nĩ thaa 11 na ndagĩka 50. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira. Kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mofira na cartoons cia ciana. Reconnect Omothi na Go TV Value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka. Christmas ino nĩ ũndũ mũhũthũ. Hihinya *423# kana ũhũthĩre My Go TV app kũreconnect kana ku-upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Kayo kamoige ne Kameme FM, neko laito ne Kameme FM. Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Alright, mitaboni ya Kameme kayo kamege twacokera na Anti-Truth na Nanti kiuria tuoria tio moreke no teithĩrĩria airetu aria makorwo magicererwo ni anake makaregana kwao akauga matirainoka rĩu rĩ angĩkorwo nĩ mahĩtia manene mara mũirĩtu wa ekari nĩ gũtwara mwanake gwake ũkũmwĩtĩkĩria tondũ dating rĩ ndĩkagĩrwo nyũmba dating ĩrĩa original na ĩrĩa legit andũ mathiaga naku mũgacemania handũ hoteli-inĩ mũkaria mũkaiguana na mũkarĩa na mũkanyua mũndũ agacoka akainuka gwake but in case nĩ oka gwaku na nĩ acera na nĩ aremera kuo-rĩ agaikara kũu rĩ wĩna right ya kũmwĩra atĩrĩrĩ uma uthie tondu tutihikanĩtie no kũrora tũrarora kana no twenda no twendane no ndugetikire ati mũndũ ũrĩa ũrandĩtire aikare gwaku rĩu ũtuĩke ati nĩ ũramũrugira kila kĩndũ nĩ ũroya expenses ciake ciothe na ndĩrakwĩra mũirĩtu arega kwĩna mwanake wathiĩ-rĩ mwanake akwambĩrĩria kuga nĩ amũhikĩtie na rĩu rĩ mwanake ũroka akaregera gwaku rĩ ndarĩ na life tondũ wa rĩrĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ ndarĩ na mũtũrĩre wake personal na ti busy in life na mũndũ ta ũcio nĩ very dangerous tondũ rĩu akĩmũtiga nyũmba rĩ acoke ũrĩ mũkorwo kũu nyũmba rĩ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na life nĩ amwĩre athiĩ no ndĩrakwĩra angĩhĩtio ũguo mahikanie ni aroneka uyu ni mwanake agaikaraga thĩ athũkũmĩrwo ahana ta aigwo ni ahana ta taigwo ati ukihingũra nyũmba ukamũkora handũ hotũngwo nĩ mwana ũratũngwo nĩ ithe ni red flag ukima kiroko ni wanatiga aking'orota hau iyo ni red flag okay haya uyu ndikana ni ngũmũcokeria arauga atĩrĩrĩ mwendwa wakwa ndiorutaga wĩra ũrĩkũ na ndahũra thimũ oyaga o rĩrĩa enda na nĩ ahikanĩtie nũrĩ angĩkorwo nĩ ahikanĩtie nĩkĩ atoyaga thimũ tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ mũthuri wene rĩ mũthuri wene no tũro kũndũ kũngĩ koguo ndũngĩ expect atĩ wahũrĩra mũthuri wene thimũ rĩ oe thimũ ĩrĩa oyaga immediately rĩ angĩkorwo ndarĩ wĩra-inĩ rĩ nĩ ya mũtumia wake na ciana ciake no we-rĩ ndangĩtinda agĩkuoera thimũ mũno tondũ you are another woman you are the side chick na rĩu rĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũrarĩa irio rĩ hakorwo na side plate rĩ side plate yo nĩ wagaga gũtindanĩra nayo mũno tondũ hena main dish hena tũnyama twega harĩa hena tũnyama twega rĩu koguo rĩ either omĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa hũra thimũ yaga kuoyo rĩ akomĩrĩria tondũ tuwe the main wife okorwo ti ũguo rĩ auge ndakwenda gũtuĩka the second option acarie mwanake wake ũrĩa arĩhũragĩra thimũ akoya rĩu koguo rĩ wagaga kuoerwo tondũ mũthuri ũcio nĩ wene na to nginya akuoere na rĩu rĩ ũmenye we ndũngĩmũhũrĩra thimũ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda tondũ twaku rĩu koguo either nĩ ũmĩrĩrie kana uge ndakwenda gũtuĩka second option koguo angĩkora ũria nĩkĩ gĩtũmaga kũhũrĩrwo thimũ rĩ kuoerwo thimũ rĩ nĩ ũndũ arĩ second option okay haya mũndũ nĩ wene anti tũkoretwo tũkĩdate mĩeri 5 rĩu na mbere atũbetie kũdate na mwanake ũyũ ndamũrĩtie arenda atĩa akĩnjĩra arenda mũndũ serious mũndũ makũdate mĩeri 6 acoke amũhikie
ni ndamwirire wega ndikwenda guterwo mahinda tondu ona ni kahinda no kauga kindu mieri 6 choke tuhikanie gitumini giki tondu my mom ni erega ko pass kana kuire na my dad ni akuite na hau mbere koguo ndina aciari no twaragia na jambe no ri maundu maria iraria ti maundu ma kawaida na ti maundu ma gutwaka ona nginya maundu ma future ndaragia horo wigi maundu ma future aragia horo wigi gukomania ndona tari ondeto iyo tu akoragwo ena bata nayo gwika atia ndeka manavu andona riri ndona muiritu tigetie mweri umwe hike niguo tigetie mweri umwe hike riu ni arigwo kana haike kana riu ri relationship no okay red flag ya mbere ni riri hindi ria wathie wa mwambiriria ku date na mundu ri wire mundu ati akurie wenda mundu hana ati ari na uge mundu ria wendaga innocent riri angiko mundu yura date ti mundu straight na ni scam ri ambagiriria kuga ona kendaga mundu otocio wauga nigetha riri muhanane na nigetha kuingiria trap-ini koguo wimenyerere muno kiuria giki andu mathia makiuragia andu ati we wendaga kuditi mundu hana atia na wendaga ihinda rigana atia no akorwo kiuria kiuri ni trap nigetha na kiuge no gwa hana woneke ni muhanaine tondu ru mwiri tu augire atiriri ati ni na ndigenda guterwo mahindai tondu ona mami na baba ni dramarucire nake mwanake ri agikiugo nani no gwo nyendaga no na yari trap undu ungi naguo wa keriri ihenya riri ria kuga ni ndirenda ku date ndirenda ku waste time ati ndirenda kuhikania ngia na ihenya ri iyo nayo ni red flag mundu wothe urenda gukuoya ta chips fuga jenzi ni moi chips fuga ni kuga atia mumokaga na agency ngi na mahenya mangi na maharaka ni una ndirenda guterwo mahinda ndirenda tuhikanangie riu ti kuhikanangia language yukaga uguo nigetha riri muonane kimwiri nake agute athi hari ungi akamuinira karwimbo kariko okaria aka gwenda kwira muiritu atiriri gutire ku waste time thiini wa ku date no wega muno kumenya mundu uria ura date na take time tiga kwambiriria kuga ndu waste time acio mwa waste na time ni mwa waste ono uyu yana time tondu ndira imagine atiriri kana imagine ko ni mathire mahikanitie mwanake aramutengeria uhoro wa kuonana kimwiri nigetha marikanangie nake amute ino ru ni red flag iria nene muno mwiritu ni eherere mwanake uyu no ni gwenda kwira mwiritu uyu wari ati ndabataire kudate thaici abataire kwamba guthie kuona kironda gia gukwirwo ni nyina na ithe tondu nikyo kiratuma aigua ari very empty ende kwenda mundu ungi mwenda koguo no angithie thiini wa counseling sessions ahil kana ahote kuhona losi ino yageire gataga ni undu wa ikuo cia ciari ake riri gwiciria no ahote guthura mwendwa wake no ru arathia thing'ireirio ni ruo ruria ruramuria rwa kukwirwo ni aciari ake ri koguo thaici ndarabatara kudate arabatara kuhona ni undu wa gukwirwo ni aciari ake ri okay yes alright shuria tutigota kwikiria hau ni mathaa muthega ni matengeria muno mundu wenda gukuria kiuria umucokerie tukiri mitambo-ini gikunyita atia mundu getha kujuria kiuria ri no ke thiini wa social media ciakwa na maritwa ndigicenjetie thiini wa Facebook nditaga Auntie Trufena muthie ku munumirire piu mucoke muthie thiini wa TikTok munumirire nakuo munumirire ofio na ningukena tondu turihotaga kwaraniria na inyuĩ hindi ria itari on air na ningwenda kugeithia mama Cikwa Dandora mathikiririe handu mena atumia akoragwo ari na gathoko riu mathikiririe handu ndambugeithia na ndagathire wanyu na ningi ngiuka guku ri nigutumitwo ngeithi ni Mr Shanti Mr Shanti niwe CEO wa haria Shanivira niwe ukoragwo hau na ni agukinjirite atiriri ngeithie customers ake Shanivira haria Maragwa ona ningi nigutumitwo ngeithi ni Mr Gitau wa kuria AMG ndakiri gukuru nja wa bururi na no aragikienderia andu migunda alright na mukihe ngeithi no ndware thiini wa lips kore ni nzogithanie piu na mukiwa mawicire success oh yes thank you muno na ndakena muno niguthikiriria tuonane next Wednesday karibu sana mitabuni ya kameme kama gina twaino kaithu